Ndeto cianaiguo na maũndũ manonwo no thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gĩcagi-inĩ gĩa Kongo-inĩ Kĩharũ harĩa ikĩririe njano ona gũtuĩka ciumoro cia maheni. Kuma honge cia wathani, andĩki a mohoro ona Akristiano mekora gĩterenga-inĩ gĩkĩ matekũmenya riumoro itherũ. Mũciari ũmwe nĩ arokire kũmakia ciana ciake mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũhũrĩra mwarĩ ũmwe thimũ na kũmwĩra akora mwĩrĩ wa ithe wĩ mũthikũrie, ũndũ ũrĩa ũmũmakirie na njĩra nene na atekũmaĩrĩria amba kũmbwo moko kanitha-inĩ thutha ũrĩa oire thimũ na kũhũrĩra mũnini wa cibũ akĩmũmenyithia riboti ĩyo ya kĩeha, kũrĩa ningĩ oire bodaboda mĩtũkĩ gũthiĩ na mũciĩ akahorerie nyina. Gũkinya mũciĩ matũngirwo nĩ nyina arĩ na ũthiũ mũkengu mũno atarĩ na kĩeha ona hanini, na thutha wao kũmũria kũrĩa mwĩrĩ wa ithe ũrĩ atheka na kũria mwarĩ, kaĩ ũtoĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maheni? Mweri ĩmwe hĩndĩ ciothe wa kana nĩ ndĩmũririkanagia gũciarwo gwake, na ũmũthĩ ndakĩmũririkania na ũhoro mũritũ mũno, tondũ ndĩmwĩrire ithe nĩ mumbũrie na arehetwo haha mũrango-inĩ. Gĩko kĩu gĩgĩkũmithio nĩ mwarĩ na njĩra nene ũrĩa atekũrĩa marĩgu ambire kũhũrĩra honge cia wathani thimũ kũmamenyithia maumo maheni. Hawa ho mekũnjĩra nĩ angĩringirwo nĩ ngari nĩ ũrĩa egũtukanĩirwo akĩiguĩte ithe nĩ athikũrio, arehwo haha nĩ nduthi ihenya ihenya akĩrĩraga, oka ndamwĩra ndũraririkana ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe ũrĩa waciarirwo. Munini wa cibũ Adams Kariuki nĩ atarĩirie ũrĩa ahũrĩirwo thimũ nake nayo nayo atekũrĩa marĩgu amenyithia maabitha a rũhonge rwa wathani ũhoro wa gĩko kĩu kĩrĩa amenereirie na njĩra nene akĩenda andũ kũgĩa na gĩthimi kĩa maũndũ. Tũrĩ rĩu gũcoka na gũkũ thutha kwĩra andũ gũtigwo gwagĩthicoka andũ nĩ mekuoete, amwe nĩ mekuoete ngari hau tũgĩandamane tweterere tũthiĩ hamwe, ndakĩmera ĩhĩ cokai rĩu kũmera nĩ fools day, onao no gũtheka maratheka makiugaga hĩ mũnene ũmũthĩ nĩ wa naco, ndakĩmera twake naco inyuĩ ithuothe tondũ rĩu githĩ na inyuĩ ti ngari mũgũkĩoyaga mũnũmĩrĩre. Oho Kariuki oigire andũ aingĩ nĩ mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ kũrĩa makoretwo makĩmũkora wabici-inĩ yake mahenetie atĩ nĩ arameta. Ĩĩ mahenetie mũno, kũrĩ marahũrĩrwo tũthimũ magatwĩra niĩ metio mbia na hau, koguo ĩmenyererei. Tũrĩ o haha tũkĩaria ũhoro ũrĩa twahenio haha, harĩ mũndũ watũkora haha akũrĩte maitho mũno enyihĩtie mũno, twamũria nĩkĩ mũnene ndaigua nĩ ũranjũria ĩ, na okorwo nĩ hĩtĩtie rĩ ndahoya mwehere tondũ ira ndĩrarĩ mũrĩu. Mwena-inĩ wa wandĩki a mohoro kuma kaunti ya Murang'a arĩa o nao mekorire maheni-inĩ maya nĩ mamenereirie mũhenania makiuga maheni ta macio nĩ makĩrĩte mĩhaka na kuonania ũgwati mũnene ũrĩa ũngiumana na maheni ta macio. Niĩ no njuge atĩ ti ũhoro mwega tondũ niĩ ta niĩ ngiuma ndigire ndera mũthuri wakwa ndathiĩ kũruta wĩra wa mwĩrĩ ũthikũririo, rĩu gũcoka kuona hwaĩ-inĩ one gũtiuma kĩndũ ta kĩu, ona nĩho hagĩkinyaga hihi ũgakĩoneka ta ũrakĩhenania ĩ tondũ ugire wathiĩ wĩra na nĩ wĩra gũtarĩ. Ona tũgĩkũranaga mĩthenya anga no wega tũgakũrana gĩthimi kĩa maũndũ nĩguo tũtikanaite tũkĩonoria na tũtigakĩhane ta kahĩĩ karĩa koigaga ngari ngari na mũthia gakĩhovanĩrio andũ mecirĩtie no itherũ na gakĩninũkio.